Rĩrĩ riboti cia mũrimũ wa cholera ithiĩte na mbere na kuongerereka. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrekĩrĩra ũtheru ĩta njĩra ya kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ Patrick Amoth augĩte kaunti 10 nĩ cikoretwo na riboti ici, Nairobi arĩyo ĩtongoretie ithabu-inĩ rĩrĩ. We have had a total of 1,094 cases with 25 fatalities. As a national government, we have developed infection prevention control interventions together with the counties. We have done risk communication. Amoth augĩte thirikari ĩrambĩrĩria kũgarũrĩra maũndũ ma ũtheru kuma mathibitarĩ-inĩ, kũrĩa augĩte riboti ironania makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ matirũmagĩrĩra mĩtaratara ya ũtheru. So one of our challenges as healthcare workers is to be able to change that practice, that what we preach and what we put in documents that we have developed, we actually practice that and can also be able to influence community members and households, then they can also be able to do the correct practices. Hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩgiĩ ũtheru mathibitarĩ-inĩ kuma kaunti 7, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte no nginyagia thibitarĩ irũmĩrĩre mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũtheru nĩguo ikorwo irĩ kĩonereria kũrĩ mũingĩ. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ mĩberethi ya gwĩthambĩra moko, ũtheru, matonyo ma kwĩgitĩra kũrĩ arĩa mathambagia thibitarĩ, gũthambia indo cia thibitarĩ, gũte gĩko kũrĩa kwagĩrĩire, rĩera na ũtheri mũiganu mathibitarĩ-inĩ, hamwe na maĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.